aniatu jira si akute simenye aniatu baba Daniel yala mwadha idha kamura na omenye yao odora wali ya maodoma utisifo mwadha maki na ugawega tuwali kuo idhe aku na ale ago narogi na dhomia moko na taulia sioneki turora kwa hamwe na idhe totori aku we mwene hitho isi hile wewe jira isi hile wewe onaka jira hile tani yonu onedeli hile ni mati kumagua kwa jira eto ila hitho ine na jira otekinya deli tele ameona na zaini wa science kuwela kwa terere deli ni onyamu ila yonaka hanene muno totori idhori ya deli hile lionaka kilomita milo kwa tano Christo clear. Can you say Christo clear? Ogwa nekuga togwa tino na sali maite ehaha deli yonaka kilomita 50 ogwa clear tina mailia clear Christo clear na kinya deli yore kwa jire higetuwa rugurama kinya magai deli yetare yona atena jire yona nyamo ilia choru tamerozi shitire shiame yona na itiga kinya jire yo na jire yo tole oma kakiyare atendeli jire yonio no ili moitika ahetia ilia shiode shio ya ina angai ilia shiode kwa sile ili mone edu ave ilia ili moshia mao domave no ne ilo oge wa oka ili itika ahetia jire yo itika ahetia jire yo to ili moishio ne sile angai nyonia jira siyaku ikira siyaku babare ya deimenye present uhuru wa Kenyatta nerathiro kaburi muno agethaithaga andu moekura to ne higo nginyu yondu ucio gwathama kimaumite ini macoke gukumathaithia andu akora gwathe arathie andu mare yumeria muno niguo mone muthamaki ona mambuga ithie na ni mara interact nake muno eu twa ndu atareka Doni lagi nak juga diitim mah? Orang orang kini abu lah. Jodoh tak lek. Anera hero giri ke tuai. Ekena gali magu tak kahoy kura. Neke modu aku, mana neke no gerak vetur. Oka hoy kura. No dire dirona muthamaki enyere andu anyanda ro maumirite andu agwito karau die diraigwa mefara president ya kiabu tene maumirita matunge ni moyo ucio ni ogoro todo daragera ko mwatora kanitha mwetereire u na kinya mutio yaine moyora kanitha mwetereire u doi mihothi yaku mabuku ni mamihothi nduri ho mabuku ni maishu cha sai komi ndakuonaga Goke inu wadori ho. Doro kaka wana dori. Goko wana we. Atelele. Ginya kaoto kanini muno katale dabia. Katale dabia. Oguo turu oguo. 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 Ha daru tabia sigana. Oguo. Ma oguo tu. Moke ratele. Inu amikona. Inu amikona kwa Yesu. Kuwaya tu oguo. Kuwaya. Kuwaya. Oguo mafuku ina make gosho. Dole kuo. Dole ko. Toke nantu tibere ya gaito hoya da ikemwe. Wewe na abigi ji. Kwa ya big G kanitha ni wana na ni urimu mutumia mugima gochiu kuona na gia immaturity nice ladies don't you kwa na mutumia rachiu agua ginya ne thirira sama ni muhoyo guku mundu ucio mutwe gutiri kindu chewing is not for women mutumia ni mugwana dokiruta siana sia kumutugo ya ikoro aturaga hon Kina yomba ina agai. Uka nakeli ya imani na role. Imani. Imani. Besi ngombe. Ngombe niwe shoka kita kumia toto eda idato. Ngombe eda sigana. Mwadhanya na mwadhanya wako gani ya nyekite kuthea. Lelea reko mahado nilea nchegi ya kuru tazito. Ege shoka kita kumia. Uwe oratha kumia kena wakino wale hivye dotu mie. Gila kaniza. Niki watu na kwa gai gai da kuhi. Haujulikani kanisani watu wakiomba unakula. Akawashi ya nile kana nane koko mahoza gira. Woko gijua nangana na gai. Tore kiyo kia kai kira move. Hedo naka mumunya woko. Wekai kakikiro huwa kapa. Mkahura sisi. Ya kai yara move.
Rega ta imono waciarire. Kana kare kega kiharukwo ni ngoma. Ogothoma ibuku ndandiketwo na Emmanuel Ene. The power delivered from the powers of darkness. Gomaga imavuku. Augaga riri ari agent wa ngoma aingiraga kanitha. Na wira wake ni gutaima riri akigo kega ikira delivery for powerfully. Aga kathenia ciana. Age kira ciana mucoko to atubu. Kanitha ciana ikarira rina taithano. Atumia acio makaumanja. Negetho gakirie kana. Ukorirwo ni kira ngai ekwendaga. Ona ngoma ya mathugumo kioro kinini kana kinene geke giukagwo riria gwatwo kuhunjio ukeirwo nduma no riria muhunjia arogama excuse me roho ucio rigwatumaga tukuigeranio cukuru to riria ithabu murathomithio njira ya gwetha circumference pi d times diameter niguo iragwo Now, excuse me, teacher, may I go for a short call? No, kahita kana kuhaka. Talk to your metabolism. And your system, no. You must be orderly. Or I will take that idea, and I can go to Tavia now and you're at Tavia. Fresh. Wanyaike, taimajinu neto kiloto kia mudu. Dakura igoro nerele hidole ya leo. Narega ya nagona, area maiguwa naga. Kiloto kira ila na mudu oke. Akire heru oki kihana tare gaya hinya pre. Tare CD, ahi hinya pre. Yeke prewe, kake kire kodaka kioko kia Danieli. Hali ya gurumo kira na kiloto kira vya kira le mare nao. Tuende kazi. Aro kile kwa mwaza maki uguwa swingi yeti uguwa kwa swingi uguwa. Yani, tenego uka. Aro liya kwa hapi huyu buwana huyu. Tame nyalena gaya kuhe hitho ya mtu ulile. Dole heto gani ulile. You will sing when walking. You will walk majestically. When you know you have what it takes. Dokazi ni kanyo ni mudu. When you know you have what it takes. Dokaba kore liyaja. Atiriri. Nano na umeku. Nganie ku. E ngania. You never mind who is there and who is not there. You just pop in. You just walk in. You just walk majestically, courageously, bravely. You come in. Na masara bunona na madia makigaitha na giyoguo. Koma nyane nie. Koma nyane nyina gona. Kana ni jeka gona. Ikiwa ni moto kwa bolt, you say in bolt. Odra mutengeri mono. Ileo kila goko Kenya, eka kafiti kwa dudwa president. Oguo. President Kibaki, arogamete state house jamake horobisha. Na keporoti arekira uthutha wake. Kibaki akarora karigo ni nini huyu? Nini? Nini huyu? Na reko gwe thutha president tene kwira ni amene mo. Emo gwe. Toni ayoe. Tarama kana preso. Weta thutha president wa jeka ogwo. Wone okiyo hau ogwo mufuta ku mohana diaper. Ogwo tare diaper we nayo. Okiruto hau. No moto weyoe nyonaga ilia ya makeini na mothamaki mainaga hanini ugakashoka makaigwa te amamwe kogwa join rwebo ora tikomra te your excellence sa asa tunakuomba u join muziki ohe aigwa kana hinya wa ma ohe otometa due ke ogwa duetwo oko na muko oko na kingiro na tarowe uthamaki aku sirio na kirya wena kio imagine atumia nyakenywa tu maruta muthamaki geteine Tone meyo eh. Eh. Wawe yo. Who are you? Ono gona de murito de ka wewe ira weo. Kwa kai wewe yo. We ni nani? Na niguo tugire guku. Oh what you need is secret.
tera shomori ganiye secret. Kira raba tera no jere o memenye. No na aini. Na to gori ahuji. Ona ahuji demuire. I can address you aini na ahuji. Ona nyomo kama da bahuni. Eh? Unasikia pastor? Kama huna ufunuo wewe. Kama huna nini? Utaleta makobano madhabahuni. Then atia ya garoya niwe. Then atia ya Royce Reverend niwe. Then atia ya Sir James niwe. Wewe akorodo no guru tudokirado. Samani imani kona nguvu. Hayo haina ongezeni. Unasema imani kama mmekufa. Bwana wewe una tena yoka. Au ikarevi. I'm telling you, ni adadara moira. Dadara mora muge. Ju mimi niko sawa. Mimi niko? Niko na the secret. When you come here, walk away no kuorio. Ando ni yori meraga ikaraithe marugamire. Ando ni yori meraga kiraire. Na niko to here na ke ujoke ke kabona sphere. Aliye ndiye atoi koroka gabara sio sana. Kesha mwana mara hiyo to madhani yako somo no. Agaeter bwana asifiwe. Na kaito hana bwana sio sana. Hede na dia madhani ya 10 yo. Aje Yesu ana bataka bwana sio sana. Boko ga amen. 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 Uga amen ni mokirire. Nike mura ugithio kare mare feta. Ni mare feta maki. Neno moja bwana asifiwe. Neno moja haleluya. Neno moja bwana asifiwe. Kila neno bwana katura hujidi wote. Haleluya na amen si ugo after some time. Atakaruno kila sio kio mwelewa na amua kila ambia mwenzako. Ambia mwenzako. Pindukia mwenzako mwambie kihujo kiki mada ya kadhaa tani si ambia mwenzako. Ona ocho ilo totile ya rutuo. Iyo ni mambo ya nyama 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 nyama. Ya ngombe nyama. Ya kuku nyama. Wedi uko na shida. Utano kahera gayo doi hau. Gainyo ni ajira shaku. Kekinya haro ya konyita adwariku. Na waflo oko flo na hori. Uflo na ini. Uflo na lema laroga. Uflo na ore oroiga. Na hewe ka kutaura, kutaukua. Vid otiga nuwa kekongona na stage. Kekongona nile kayo haro kakakaru tabeira. Stage tuona na kihoti wito. Nera moiga imura ina stage kura moi invite one at tina makamba nena makabu ni moka ine. Odia kuona ni your prowess na who star. Nasikia moiga I woka ho gathira ikigongona giki. Wacha madhabahu itete hiyo kazi. Tafuta nini? Ufunuo. Sema ufunuo. Ufunuo. Nosio menyekana kama mtu ara kai nyonia. Jerashiaku. Ona ikiroare. Dai menye I'm telling you, I really suffered from this. Na muhujura wa daithirie kugaruka kwira ando dagikemwe bwana swe sana. Bwana swe sana. Etago Bishop Kayanja from Uganda. The conference. I call him Kayanja. He rebuked me. And I am here because I'm a product of rebukes. Anything you do, the kite mura no na kenya kuruga, kuruga, nyoba waku. Na nigetha muthuri waku turende te irio ciaku. Waka nda mutwiraga ngai nyoni njira ciaku. Desimenye. Desimenye. Muthuri waku akire irio ici. I'm telling you. Jeraga tumia atere. Mutumio mokire kanitha gwakwa muhonoki wa guo daya. Dari mwanake munini. I started preaching at the age of 13. Kanitha wa mbere da na irode na meke 13. Da kinyaga metha. Mutumia kejera ni ngukua. Tondu I'm torn between muthuri wakwa na kanitha. Ni ndingenyita njohi na moko makwa. Na iyo ndi muhure. Last week ni ndahurirwo. Tondu ndumagwo kirabu ngarega kugira njohi. Na ni ndikuhutia njohi pastor. Ni ndigutumwa kire ngire nyamuyo. Ngimenya tumaundu tungitutoragio ni thina ni tuoma na okurigwo ni njira. Ogacira tu. Ngira mutumi ucio njohi ndicarikage karugira mundu. Mehia ti Maria. Tiramu hijeri oguo. Mehia ni kuhio mehagio. Mehia ni kubanga mabangagwo. Mehia ti jarika. Tiramu gucarikire. Ngimura mandi kumagwa ni mukagarura thuri anyu ndo agwathika. Ngimura ni kaundu kanini muno. Wathio mothe agutuma oya emuti. No hiuke ihenya itheri.
tonya kirabu wetie kubwa baridi nyita ciere kubwa baridi oke na cio kwa muthuriguo na uhuthira ugi wakora ithe waciro cigirire metha iguru kunura utana kunura igagira thi haha no nyite cuba tonu muthuri waku mwire reke tohoa ithe waciro nyita cuba yo mirore na ithie omire we newe ndirariria riu tondu niwarenda kunyua muthuri wakwa mwathani jesu na jitikiti no turathaini wakwa ni agarurira mai kana ya gariri akimatua divai neno hotu ago kugarura we utuke thakame ya kristo muthuri wakwa nyua ohonokio murutie nada murutie na thini wacha kumugarura aje gukwenda ndagarura divai jo hiena riu ino ti jo hireke ni thakame ya kristo thini wale twa jesu omega bia ucio ndanginyua nanywa madaga gutuma ringi arethia kugira kauga ici ndomanaga igoka kuhoerwo ri kandeyo era bara ni athira mocie ithe tauge mundu ahothera bara ni athira no koro koro gabia uga ni wesia mani wa debura ona we wakiro ndiona ni oregita baya ndogutumwo ni muthuri uthie ndakura muthuri ucio kira na mukwanjo ndokohanakio ni ngai ona ti araika ti jesu kristo ni magoro na murango Dama corona ke? Kogwa kinya meikarira muraikara mocie. Eraga ngai nyonia njira ciaku. Ndacimenye. Aria mandikitoma wabici maitonga. Eraga ngai nyonia njira ciaku. Ndacimenye. Monica na aria ngimukeira hana magina jeri. Eraga ngai nyonia njira ciaku. Wanyo ikirira gutunga nyembo. Tendu ari mwega nake. Na ini aria ngimego kwa miruge. Ukiwakara murakara tathi eraga ngai. Nyonia njira ciaku. Ndacimenye. Na tugeke andu kama kawaida tugeke andu na experience ni ahujetie miaka mirongo itatu riu no ndire toka kigongona-ini kiki na experience nyitaga bible ciakwa ngahingura ngera ngai ti tondu aria ndanaria ti tondu aria ndi ngumo ti tondu aria ndi na ujuzi no nyita rurimi rwakwa riu onyonie njira ciaku aikara ciaku ndaimenye aikara ciaku ndaimenye tondu ngoria ni mari njira ciao iria monirie danieli makimwira riu thio gataura kiroto mana ndakuire ngai aromwonia njira icio ikogiria mokue ni mukingo ikogiria mokue ni cancer ikogiria mokue ni diabetes ikogiria muikiria methaiga ni anabii ikogiria muragwa ni arogi ikomwehereria ruhuho ikomwehereria megiro ikomwehereria irumi ona mielio miuru iria yarakio ni aria matuthuire tene tukumwona tukuona haria gukinya mwamenya hitho eyo hora hono nyino wahona utuko tha kenda ni honyuma tha kenda cio tuko mwathani agikura mwathani agikura kirora tha kiuga ndi andu ngwirite mathiage ndi andu ngwirite mathiage iria ine ni ngomakora akinya gicicho cicho haha gehokoro ina kiririkana gutire meri athairiko ciothe na ithi na tondu merå mwe na igå rå rä nä marä njä ra ciao nginya maria-inä koguo niä hatirä handå ngona nduma twä nake tondå nä oä njä ra cia hau nä oä mä kä ra wambere haharä ti stage ya meri ti njä ra ya meri koguo kä rä a reka nä gä kä ro gä kä ti njä ra nä gä kä ro ä no nä by pass tondå meri ä thire tene rä u no akä ranirie by pass nä guo matånga ndärä jamu na ndärä mä noga nä akä rania å guo matånga ndå kana make nä arä a mathire tene ona korwo mageria haäwe nä kå rä bypass cia matu-inä na mwenake no å gacigera na mwenake no å gacigera ndå kamake nä riboti cia thibitarä na å rä a ndagä tarä aroiga mani ate babarä ona ingä korwo nä ndä rahungura mekuru ä ndumata yagä kuo ndirä å gwati ngetigä mwarimo-inä å cio rä nä tå gakä ra nake kä ha-inä kä u rä nä tå gakä ra nake ruo-inä rå u nä tå gakä ra nake na ndä haha ndä må rwaru njä ra ya må rimå ä ngä rairia haha nä akagä ra bypass nä getha tå tångane tondå njä ra icio nä aciå ä gå tahwa kwä haha kå nyitä te we nä akagä ra bypass nä getha tå tångane
komenwa kwe haha konyitete wani agatwikiria bypass negera totokane na togwa wiki tagoka moko matheri yare wakere ona muthegire na igatoma makoke ocio ni agatoma makoke hallelujah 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 Brandi digo struggle no struggle jate kwabata ogu atere mudo muthingwa na ngigwa ri datenge managa ato matigage thi na magathi na kyore omuroraga hitho ini ura itako kai munyoneri ri akamenya he mudo thiyagire na ni agoire kamenya dicokere yo ni aina re mamurundire Yo kogerere no bypass toto gane hala tu gaga tere ne da ko haya ketinya ko ne da ko haya makwa ne otheri onyonagia njira kogwo kiugo ine giake ri ne kuo njira ciake ndere imenyagira otigo cimenyera micamani ya kombeni-ini micamani-ini ya bamiri aca tigwa cucu ona tigwa tata ne uhoro-ini uyu unyitete na guoko uhoro-ini uyu mwandeke uyu ri neguo tawa wa makinya makwa na neguo otheri uria urinyonagia njira wakora ni uguikara nja ya kiugo you will be just a church attender wewe muki wa kanitha no kwa ngai njoekaine huko haujulikani haufanyi nini meri ithire tene na kuringana na aria maroraga thabari thaa ici ecuitoko igatagatĩ ka iria ateĩko nake nĩ amenya ndikũmĩrũmĩrĩra ngũgera o gĩkĩro rĩu ndikũgera njĩra ngũgera gĩkĩro ũi daudi ĩ mũthuri ũyũ ndarĩ na ũge wa ngai ndamũhoire njĩra tu amũhoire njĩra nakĩmũhoya ikĩro iyũkia iroho wa ũgĩ ngai amwonie njĩra na amũmenyithia ikĩro nĩ gũthomenyage na ũkĩre nĩ imba-inĩ bypass nĩ imba no atuĩke bypass cio mũrigani na ũkorwo nĩwe bypass o mũndũ tu o ũguo akorwo mũthera ndanokĩra njĩra icio mahaĩwĩ okĩra ba no tondũ we ndũwa ikĩro ciake ũkaruma nginya ũrĩa ũragũteithia ndĩmũhe karũgano ka narua mũndũ ũmwe arekire ũguo-ĩ wana waraho mũndũ mũtũrĩku ta mwanyu ndũrĩka tu agathiĩ intabia arenda gũtuĩka manager wa kambũni ĩmwe gũkũ kenya mũndũ mũtũrĩku kanua mũndũ ũtarĩ thoni mũndũ ũtarĩ thithi mũndũ mwĩtĩi mũndũ mwĩ ngai ũramũtũria mũnyihĩtie andũ arĩa mũgũkũ mwĩna iheo na arĩa mwĩna mbia ngai ũramũtũria na kwĩnyihia ona arĩa athaka ngai ũramũnyihia kandego kana ngarina nĩ wĩra ĩroria agĩthiĩ kũingĩria parking ũguo mũndũ ũngĩ nake agoka akamũhũrĩra honi pipi akamũria ndũrona nĩ kũingĩra ngwendaga kũingĩra hau no woka ũnyingĩrĩte kwanja aroka mũingĩrĩte na nĩho arenda kũingĩra kũmara kota kĩhe gĩtĩo tu tondũ nĩ wona nĩ ngũingĩrĩte mbere ũreke nyingĩre tondũ nĩ ũrĩa ũingĩraga ũkorwo ndũ naingĩra wega ũgĩcoka thutha ũige wega mũndũ ũngĩ akaingĩra ĩ mũndũ aya takumada aingĩra rĩ akĩrwo nĩ mũndũ ũcio nao nĩ ũgũtiga parking ĩyo tamenya pakire ngari akiuma akĩmwĩka ũũ ũguo akĩingĩra kũrĩa gwekagwo interview agĩikara reception nĩ aingĩ metagwo mwena rĩtwa rĩake kũingĩra thĩinĩ ya panel ĩrĩa ĩreka interview rĩ ũrĩa ekire ũũ nĩwe chairman mũndũ ũcio agwĩra hau kana agwĩrĩire nja interview agwĩra hau kana agwĩrĩire nja mũrũaba agwĩrĩire nja amwanyu mũgũagĩra kũnene tondũ mũtirĩ mwamenya njĩra na mĩkĩre ya maũndũ
unajiharibu mwenyewe. This is what we call self destruction. Self nanikyo muraga mudu niyemenyerere ona maudu mara murekana kuhuja jichunge ona nywa tukateli ona nywa tumia dafora maudu mara murekana ku na mara mode ka Facebook cyanyu reke kiona kene kidu kati kene muhonoki. Don't write things, my dear. Talk to your girls to manage whatever they write, eh? Nikitha tuma kamenyaga amwe magoire tene kigeranio na ni wawe rekiria we mwene tukihota gwiteithia haha jira ini uikare the way we teithie ucoke turume atene turanja ni umeire ni wio meire ya tutoke turuma umekunya pale ni wewe na ilionekana ni wewe. Eh, munyikagerera muno mukigane nda karya ni ngemia. Eh, nimeyatikite ni makwa ni mararia mena rangiwa ni we akondu kuna twari uhoro wa mori tonya kioro nohi data ici go kinyoha. That's why we have something called privacy. Mapana jiharibu. Why destroy yourself? Barasi kuna mutumi aku fight in the house. Ona mutumi ni taka uga horera nyumba nyumi aja. Nuko je kata. Ika muto age koyo imu igaito mere. Horera nyumba. Wa nyumi aja nuko geraki. Nuko gerakero. Horera nyumba. Did you hear me? Mudu yako ile interview e backing ine. Koigera gukora ne chairman yore deko. Nego kuja indo cia kuothie tondu gutiri undu kungioka. Uhetuka interview reko. Watu emushamanagia na ndu emuhutukanaga na hara wandikitwo we wita mukawoke ruma na ndu uraruma. Na uruma mudu gituika murumeguo. Na uruma mudu gikuhikia. Na ukora ruma ithwa ciana cia kutupi. Na ndu yora kai anyitithanagia ndu. Dokumenya kai yagucagia gikinagike gacire hamwe nyaguito ni karao mutumia kwa nwa maragwa ona kiroto ine diarotete tuna mudu tocio sikwa nimeona tatu tatu kwa mutu kama huyo kwaja mudu wa maragwa of other people nia diarotete kuma kai baga nigetho thi maragwa no kinya we karisha Nairobi wa kinya Nairobi wa eke bati tarora kai ole akoroga fakita maudu no rume mudu tono wako nana kwanyu. Now again, how guy jealous ya kiri? How neho bypass? How neho di bypass? Era guy yonagi jealous ya kudesi menye. Hey, agi a brother geteyo. Kota gege ra guokumoto to get style as a James to get idea baba. Iko abe get idea baba. Where a guy get idea? Don't give a testimony before you get what you want. Do you hear me? Watu miro marwa mai marura ya tha ici ni ureto interview ni urathie America na nginya ndu rabu kabisa tiya guthondeka via aeropati atira ni marwa tu to ko invite ko America thondeke party na ko inwo ti ni urathie ucoka ugathie embassy na muciita ko monitoring spirit ikamenya ni gucionora gikeno giaku na thoni ura wakora embassy ko mukora hana ngoma kura no we cannot allow you entry in the United States of America. I'm sorry na ni urete ti andu party na ni urathie thoni cia kurutia hau ukaigirirwo nginya we koni mani ni bia cia ndu rendaga nduri kundu urathiaga na we uracerehekeire mbere kuruga mbere ya darama na we ngori no njugi ngori no njugi ndaroga ga mbere darama ya ya ate nginya maundu mothe mage ndakore ni ndira hukuhikia dada te ututu kiuga guku ni urahikio ni bishop aba wetarare ohi ohi kare wera ndu mengione eh. Otherwise kuona kamera na ni ubukaga na ni urahurita manuo ria we mbere bokire iraga inyoni ya jira cia kubaba na ni ajira we kagwa we na Canada ti otido kiuga bururi ni waiyuriria arogi na ndo maundu moru we kira tu ni tukona mwana ndungihitha. Don't be so talkative. Come on, ha ndeithia kuhunja iro cumuriga nyetiga kwaragia mu. Can I tell you something? The courage of the guys here today. She got a girl on her way to Kuama. Jehovah, now you go hubira modo doni. Now you go hubira modo jaga. Now Jehovah is here. Da modo go to Adamu na Hawa. Then I marry you to do magi kora me jaga. Magi aja ko hubira moko. Gayo kiri aki makora me jaga. Then I marry you to tukumira tuwe jaga. Tamenyone do ire fiti amadi me size. Now you size yao.
ato nyira githaka kionura mahuti ma mukuyu kemathondekera tukuo na ndamerio banyambe ndimuthime ngai no size yaku ngai no ure oigana na hitho ine ciakeri ni are guthondekagira gakuo ako no mukumenyana kejoke haria todo na kuri kihujio riu athiete oguo akimenya njira njaga ya kugera ni bypass kugera ikiro riu ndikugera njira igatha jamani na meri na haria atonyire iria iguru akeja ukinya mai iguru guo mai ne atuketie ta imagine iguru reke muthondekera gacera mai iguru guo agithio guo atuketie na warutwo ri nigatha gakenda ini memeri ni makiona mundu amatungite na mbere okeire meri iguru matungane mai iguru matungane na meri ethipidi na mundu mitacurie nayo ri ona ni akuhita meri makiuga u buthei ero ne goma makiugaga hotu makiuragia mutigira mwathani-ini ki riu ni twathira ino yukiire maii-ini magogara kaba kihuhukanio handu heno ino na mundu ndangikiurira ino ni ngoma mwathani akimera we na nie akimemenyithia akimera we tigai kwahuka na nie ndiraragia mutumia mwahamu makiane situation mwathani arakwimenyithia kwira jeri na nie wairimo na nie muthuri umwe wehatishitwo ni undu ngai arakumirira kwira we na nie akwira Sir James na nie Eliodi na nie Sir James na nie muthe mwathani akumirira ni riri utu akwira na nie tiga kumaka rira maiguire niwe othe makihorera no mahorerete ri kanda mogetwo Peter agiciria kuonio njira ciake agiciria kumenya njira icio agiciria reke menye njira ici aya kina mahorera ngai urondua tabita ma na ukareka ngakinya matuini ngai ndukana nyive muoyo amorire akimwira we auga nawe ate Jesu Kristo mwathani witu akorwo ni weri njira njuke nigetha kuhuagaraga ri kuu mundu atangitobekerera ri kuu mundu atangimerukio ri kuu mundu atangikua primature ri kuu mundu atangihubekanio ni maai ri reke njuke kuo riu reke njuke kuo meri no itwarwo ni kiguo meri no iyure maai meri no icoerere no ihauorere ushanda rabobozi kayanda njira njuke njira njuke reke njuke nariko kanitha uyu ngai no ahe andu mahana uguo nariko no ngia aini praise team ihana uguo nariko no ngia ahuria kita mahana uguo Gideon cia thuri mahana uguo Dipara cia tumia mahana uguo manyotagira kwa ngai manyotagio ni njira cia ngai manyotagira njira cia muoyo mareragio ni kwa ngai matireragio ni Chelsea kuhotwo matireragio ni Liverpool kuhorwo matireragio ni Tottenham kuhotwo matireragio ni Papa Siradura kwaga guka TV-ini matireragio ni Vidi cia Mexico na arikona andu manyotagira uhoro wa muoyo andu manyotagio ni ngai akorwo ni weri kamenya njira icio kuu okira gwithayo gukira guku ino meri no ihure maai kamenya kuria ngai ari ni kwaga gukira guku guku no tuhurwo ni mikora guku kwiguo wa Alshababu twiguo wa maroni ma veki arume twiguo wa hiki niguo mangirio na mathakara nothe marorete o wareti atumia twina thina wa arume niguo tuherirwo na kwirirwo maundu matagakinyanira goko turi merire na gutire thayo muciari na raciara mwana akamuraga no akorwo ni weri we njira njuke reke njuke amenye njira icio ngai ndimuhunjiri hanini ngai wakwa ngai wakwa ngai wakwa mwathani akirora Petero uguo akimwira muriuka nariko Jehova muthenya mwana etwe mwe wanyu muthenya wa muthi nariko ngai ni agwitainia aria me guku nariko ni akwira athuri aria me guku ene nie ukakuonia njira ino
Eta mothuri mwamwera ene nioka guania njera eno. Eta mwiretu mwamwera ene nioka guania njera eno. Muthenyo mwa ni mwega atia. Mundu acha ine cia Ngai. Gokira miaka akiri emwe. Eri atoire na waganu. Muthenyo mwetu. Mwathani akwire oka. Oka. Akorwo niwe njera njuke. Akorwo niwe njera njuke. Akorwo niwe njera njuke. Akorwo niwe njera njuke. Njera ine icio cia hitho ndaciemenye. Oh Mwathani nyonia njera ciaku. Ona njera ciaku ndaimenye. Nyonia Ngai. Ndikanekorwo itekwagĩrĩirwo ni gwĩka. Nyonagia Ngai. Ndikanakorwo harĩa itekwagĩrĩire gũkorwo. Nyonagia Ngai. Ndikanarie marĩa itagĩrĩire kwaria. Nyonagia Ngai. Ndikanatume ndogo na arĩa makandwara njĩra cia gĩkuũ. Nyonagia njĩra ciaku Baba. Akorwo nĩwe Jesu. Njĩra njũke. Njĩra njũke. Arĩkonohage mũndũ mũkue guoko uge kiugo kĩu tu. Njĩra njũke. Akorwo nĩwe njĩra njũke. Nyona wega waku igũrũ rĩa maĩ. Igũrũ rĩa maĩ kũrĩa gũtarĩ gĩkuũ. Tondũ we wĩho ndingĩkua. Peturi ndaga kwehera meri-inĩ. Athiĩ harĩa Mwathani arĩ amenye njĩra ciake. Kanitha korwo twamenya njĩra cia Ngai thĩna nĩ wathira. Mwĩtĩo nĩ wathira na mwĩonanio. Narĩ korwo twamenya ikĩro iria akĩragĩra thĩna nĩ watũthira. Mĩrimũ ndĩngĩtũhinyĩrĩria rĩngĩ. Ona kĩhana ihoru twarekia tĩĩri-inĩ ta nguo ndembũku. Korwo mũndũ wothe arĩ Mwathani njĩra njũke. Werutĩre kwa Ngai gũkĩra maũndũ marĩa make mothe. Ndũngĩgathiĩ gũkĩhunjio. Ndũngĩkorũra rĩrĩa Ngai aratungata. Ndũngĩgacererwo nĩ kanitha. Ndũngĩkahitha icunjĩ cia ikũmi. Ndũngĩkarega nĩ mĩhothi. Ndũngĩkaruma ndungata cia Ngai. Ndũngĩgokĩrĩra araitĩrĩirio maguta. Ndũngĩkehũra gĩthũri uge nĩ ũĩ. Akorwo nĩwe Jesu njĩra njũke. Akorwo nĩwe njĩra njũke. Akorwo nĩwe njĩra njũke. Njĩra-inĩ icio ciaku ndĩciĩmenye. Ikĩro ciaku ndĩimenye. Ndĩratũire karia-inĩ hoyaga. Mũndũ ũngĩnyita gwakwa nyambararie. Ũraika njunjuga maya ndingĩkuo. Nĩguo thĩna ũyũ wakwa ũthire. There is no peace in the world. I say there is no peace in the world. There is no peace. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩ andũ. Nĩ hĩndĩ nyama cia ciana iragĩa cama irĩo nĩ aciari. Nĩ hĩndĩ aciari mekũrĩa nyama cia ikonde cia irĩtu ao. Mũtumia nĩ egwakĩrwo nyũmba na ũmaraya na amĩingĩre. Akĩmenyaga mũkendu endetie mwarĩ, endetie mwĩrĩ wake amwakĩre. Thĩna ndĩrĩ na thayũ. Nĩ hĩndĩ atati mekwendia andũ thakame. Nĩgetha meyonere itĩ ciothe ne. Nĩ hĩndĩ mũthuri egũkĩrĩra mwarĩ. Nĩ hĩndĩ atumia megũkoma na ariũ ao. Nĩ hĩndĩ athuri mekuona ũthaka warĩ ao. Nĩ hĩndĩ anake megũkuĩra njĩra ta nyamũ. Nĩ hĩndĩ thaka cia irĩtu cikũringĩka. Ũtũrĩrĩ thĩinĩ wa merikabu gũtirĩ thayũ. No rĩrĩ akorwo Jesu nĩ egũkũĩra ũkĩrĩ, we nĩ ũkũgĩa na thayũ. Akorwo nĩwe Jesu njĩra njũke. Akorwo nĩwe Jesu njĩra njũke. Akorwo nĩwe Jesu njĩra njũke. Akorwo nĩwe wahonokirie njĩra njũke. Njĩra icio gerete ciĩna thayũ rĩ. Rĩu ndĩcimenye. Rĩu ndĩcimenye. Ikĩro ciaku ndĩciemenye. Nyonia hau njĩra ĩwe rĩ. Nyonia Baba. Peter, Petro, Jesu akĩmwĩra ũka. Ndenda wĩtĩkie ũndũ ũmwe. Kuma rĩrĩa ũgereirie mera, nĩ niĩ tiga iguoya. Ndarera kinyĩra meri. Meri nĩ ĩrathiĩ, nake no arathiĩ. Ũndũ ũmwe ndĩramũhunjĩria ũtukũ wa ũmũthĩ kana hwainĩ wa ũmũthĩ, gũtirĩ ũndũ wanyu ũrarũgama.
arya matoiguaga meroraya arya magotuonera tv ne arya megotuonera mecie youtube na kurakonge gotiro ndu wanyu urarogama ona umwe todo jesu ni arathie na meli ni arathie no ni hari ndu gwikikira ndu amwe utegwikikira arya angi todo jira cia matuine na ikuonio o arya meriirie kumenya o arya mekunyihia mamenye o arya matekwihura githuri na ndirauga guo kiuga atirere korea ndu afiashara goko ngai akuonia hitho cia biashara korea ndu megukumandiketwo ngai akumahebe via promotion joshua mwe joshua komira ithatu mwari we mwe irauga atirere there is still more land to possess vado mugota wako egwatira na mutigaru I preach this to you on Sunday mutigacire korona mwekete sharia ijira ici mocimenye oi na mwacimenya ri ni mwauna nganjira cia ngoma mithingi ya ngoma peter erwa uka tamenyama ndagika ĩmwe atindite maĩ-inĩ profession ya betero ni yarũĩ kuma wana nginya ũkorwo atũire maĩ-inĩ ategaga thamaki no ndarĩ akinya maĩ na magũrũ matithiĩ thĩinĩ agararire meru ũguo agĩkinyithia the kĩguo ta kinya ihiga kũrĩ andũ makoretwo magĩtigĩra gũcoerera to gĩkuũ nĩ gĩgũkũrĩire maitho no ndĩraratha kuma ndagĩka ĩno kuma ndagĩka kĩu ũkoretwo ũkĩtigĩra rĩu akwĩra ũkĩrĩ ũkĩguo ta wakinya ihiga ũkĩguo ta wakinya thĩ nyũmũ petero ona aya angĩ marĩ ha maugaga ina gĩkĩ ũũ nake kagahana atĩ ũyũ agĩkinyũkia agĩtira akĩrorana na ũrĩa ũmwĩtire mwene njĩra cia hitho magĩthi maroranĩte agĩkinya handũ agĩtiga kũrora ũrĩa akĩrora maĩ ndĩraikũrũkithie maitho thĩ akĩanjia gũthiĩ na thĩ ha nĩho mũkristo athiragĩra ndĩrona toheire ngai mũno torutire mũno tohoire mũno tawĩinire mũno towĩtwarire mũno torarire keca mũno tawĩhingire mũno tohothire mũno tawĩrutĩire mũno totungatire mũno ũkarora thĩ hau no mũndũ agia kũrika mwathani akĩguthũka harĩa tondũ arĩ o hau kĩmwĩra njĩra ici nĩ nĩnguonirie kĩmũcomora wega maĩ-inĩ akĩmũkinyithia ndamũkuire ndamwoire igũrũ kĩmũkinyithia rĩngĩ kĩmwĩra rĩu tigũka ũroka tũcoke meri-inĩ they walk together magĩcoka marĩ igũrũ amuonetie njĩra nginya mũrũthi ũtarĩ wona nginya nderi itarĩ ciona njĩra icio ciho maica-inĩ maku njĩra icio ciho mĩihũro-inĩ ya maĩ njĩra icio ciho maria-inĩ njĩra icio ciho mĩrimũ-inĩ njĩra icio ciho macira-inĩ manyu njĩra icio ciho mũgĩetha mawĩra njĩra icio ciho mũkĩiga biacara njĩra icio ci nginya ona inyuĩ atungatĩri njĩra icio ciho cia ngai kũmũhaka double portion cia ngai kũmũtwara handũ hangĩ pastor bull another level of revelation another level of doing things ciarĩte na maciamani marĩa megũkũ njĩra icio ciho ũrabatara gũtigana na andũ tia gũthikĩrĩria andũ mũno tiga kũrũa mbara ya wana tia kũrũĩra mbara cia thĩ ngoraga ũndũ wawe wa mwanya ti ũrĩa andũ maugaga mũthenya ũrĩa mamwanyire baba wanyu mendanaga mandĩko maugaga mũndũrũme gĩko-inĩ gĩa kĩhiko adipositaga matumbĩ kana mbegũ between mirioni ithatũ na mirioni ithano rita rĩmwe mirioni ithatũ na mirioni ithano rita rĩmwe nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa rĩcindanagwo cigakua mamirioni igatigara between magana merĩ na magana matatũ kana matano nĩcio cingĩraga uterus-inĩ mĩkĩha-inĩ ya nyũngũ icio ingĩ ciothe igakua nĩ thabarĩ na mahenya ici nacio ciaingĩra mũkiha-inĩ nĩgetha icemanĩra itumbĩra rĩtagwo ovum cigatorio nĩ mbara hagatobora kamwe kauga kaingĩra nda mamu wanyu akagĩa kana wa ndũrĩ haha tondũ weberia mwaitĩtwo thĩ mwĩ mirioni ithano you have 5 million mwarekereirio thĩ mwĩ mirioni icio na you made it ũramaka mũgĩcindana na mũndũ ũmwe ũratimaka rĩu wanyu aingĩ mũgĩcindana na gĩthe ũigai ũramaka mũgĩcindana na skim ũramaka mũgĩcindana na ũ ũmwe ũmwe ngaroia mũracindana na mĩrũgĩ ũmwe ndoririkana wacindanire na mirioni ithano and you made it hauko hapa kwa makosa you made it I say you made it and even now you will akorwo nĩwe jesu njĩra njũke korwo nĩwe warĩ na niĩ macindano-inĩ mau ona maya no ngũcinda nyonia njĩra ciaku
hemwari mwako duta hemwari mwako koma hemwari mwako nyonia jera hemodo ke joya nyonie kirege gitugiaga ni kwaga andu nagwa ndaramwira ti ahuche ikimaugaga amodo malanda murago ku ti ahuche ikimaugaga ne koinona na guaya na guaya na gusonoka na kumaka. That's why you cannot bring up a team. But I praise God. Oko otika ma keguaya otika ma moto mwetei todora guayo kirako uraguayo kirako gwete wale teirako ba horate urare kono wetei rakwau urikia wapi utarika lakini wapi oko toke hata nyaguthi wezi wajimi koko toke hata wezi hapa tabu wezi hapa mariko guaya matohoho kwaka direction kurega wera wetu akiana kwehoho ya uigwirwa thati guko. Goko to tiguagira mududha. Goko to tiguagira mududha. Goko to tiguagira mududhiru. Ni uri athire na mbe. No ti thani uri hinyirikire. No. Goko ko ti product is your pity. We are product of anything. Te kario ina moyo wa jaro ka igwa ayu ka igwa ka undu. No ti ucio ni moyo imutindike. Wa ti joko ti dikirwa na nako. Tewe ho eti oguo ikare thare ja wafisi ya mutungatire tu ikaire oguo nguone chori ohotie we we hala hawe akorone jeso jira joke sio tomaga moto ahone mwite hithoine sio tomaga kogoro gutika hithoke hithoine augire nega tomara ikaka makuye na igoro na nikio ndenda gukurathira riu uria we mucie no uria uranyona haha gutire thwega kugia mbere gutire thwega kugia thutha gutire thwega kugia mwena kana mwena worio kana igoro riaku. And I said again in English, no enemy will go ahead of you, no enemy shall follow you, no enemy on your left, no enemy on your right, no enemy above you, no enemy beneath you, in the name of Jesus. Can someone say, I am there? I made it before. I will make it. Even in my future. I will make it. Whoa. Aria thomu na aria matari athomu aria thomu na aria matari githomo aria me maretwa na aria matari Jehovah Rokot itheke kideruga gwa kahora igacoka igoro igakabona suka na ke ithende kabona sukari na kike kinyamuke igoro kiragecama amwanyira kou thini ni oru muno kuriogereire kuriotihetio history background na araika ngai makunyita omuthi ni megucuga coat Mago ekira koti ashukani. Ona kona ku theni mututuma mutukanie wega na ratio njega. Na dawa ya megateri. Haha igoro ni hegwe kirwa coating na food color. Ira ego tomaki na modo tareyaga. Akwerire ria kuona. Tomora ka uto kake. Deri. Yoraga ganyoka. Na nyoka ni poison. Na deri ni poison. Ame yoraga ganeke. Tondo igoro ni tumurina ni yonaga thi chothagereria nyoka ikamiona igoro ria ihiga ikaguthuka na thibidi igoke kahuria nyoka yahuria nyoka ndetikagira marwire thi tondo uyu gukothe ni kuo kwa nyoka mahiga igoro ni kuo kwa nyoka na munda huragirwo kwao mungirwira nake kwanyu ni ukuraga riu amboyaga kambata nake rera-ini kuria nyoka itari hakwinyitirira handu itangigari urira igakonyorerwo igoro ikihorithagio miti ega konyorwo ona ethumu ikahuruka wethe na waku ne kwaga kuya bara cia kuigoro urwagira gukuthi bara cia kuna cia Facebook na WhatsApp bara cia kuna cia mushana na kadua na tukurufu ne kyo wya gutura utoragio ne nyamu itare thumu ne kyo korogwa ne deri na poisonous. It is not venomous but it can destroy you tode apa gucenjeria battleground battleground. Wenda kurwa bara wega thambia bara kwanyu.
America ndihoragira ndirwagira kwao bari gicothe ruto ne America thini wathe bari bari rwagirwa kwao America yacogothana na Iraq America yacogothana na Russia America yacogothana na North Korea erehaga ifaru hanyu negatha bomb ithokie farashianyu na imore building cianyu not si America bari gathira America irungio uguo na yetheru no kwa nyumba ra cithiru ito cithiru na kiagenda kuhora Kenya kwa ifaru Somalia na riu jeshi cia America iria igoko ikorego Mombasa na ile ingi na Nyuki negatha iwe Somalia ogwa nigwa mekaga makihora Iraq maikaraga Iran mokaga hanyu na gocenjia battle ground we baro rwagira nyomba rwagira haria oikaraga nikyo watu okunino ni nanagerio na gitara nyoni ajara cia kunde imenye yoni ohitho ya Daudi nikyo medanire na ngai kinya moisho kinya ngai akiuga jabeno he is a man after my own heart tambura ka utoka moisho jikarethe tamo tugateli ha to twara in session yiki I want to tell you something prophetically tikago thakaga na kunyitithania na ngai mohadio mukiraga kuruta ha moigwa kiugo okowe morito maisha ina makugo kira gichujega 10 kowe morito gukira mohadi wako yendera tondo hau ne ho akorwa ni wenjira njuke okiraga tondo wegu kuga akoni uguo ni joka ndoka na iruta riakwa it's not a simple thing you do It's a heavy sacrifice. Let me tell you something. Ibrahim are ke komenya jira cia ngai. Dere amwerira ni ndagucenjia ritwa. Ndoretago Abraham, oretago Ibrahim no gwa nikuga itho arorere runene. Dare na kanona kamwe. No bibira uga atiriri. Ngai amwetire tena ciana. Takuma muthe wetago itho arorere runene. Ibrahim agitikia ucio. Wetaga maundu maria matari ho. Tameho yana kwata mutikanie na ucio wetaga maria matari ho tameho mudo wetiketie na riga saruni yake ajagokuwa shabicia saruni taeho mudo wetiketie na raheo ngari jagwetha shabio inainagie taeho mudo renda digiria jacob have ta mudo we nayo ajagocenja mekere yaku ya maundo umuthi nigatha mwanyitana na mwathani mwatwarana ukinyokanirie nake magitwarana na peter meri kafu mathimerini Pita dathire mbere andatigirwo thutha makinyokanirie oguo maeiguru tare thi nyomo Jehova ro mutongoria muihoro-ini mukinyokanirie hamwe amuonie njira icio na ikero icio mucimenye Let me tell you this muthenya omwe mafurori maroraya kuma Dubai Middle East go the America na Canada gutire nyamo nikugura maguraga nyamo Africa Na nikia thoko matura mokaga Afrika kuona nyamu cito tondu kwa gutire. Muthenya omwe ndege mwene yakuire nyoka. Ciagore to bururi omwe kwa Afrika. Na nyoka ici ciari the most poisonous snakes in the world. Chare te nyoka ici gikiro ithanduko. Nigetha itoro bururi wa Oya. Cikaigwa misia muciara na cieroragirwo. Na mwathikiriria wega. Ithanduko rire nyoka ciekiretwo rikiriganira kurokwo. Na tondu ritingeigwa na rungu. Nyondo wahe hotikorage nyoka meho yakago shaige to mathandu kumaya maiguru nyoka icio ri nyondo wadaga movement cia yake obuka ithandu kore kehikoka na ne the most venomous snakes in the world murajigua nyoka iri keje kuma ithandu ko na ikaje kunyiruruka goku andu mari rere andu monira nyoka njira ine no itago ayo ha to ingiragira makiona nyoka mathandu ko inige cihuruka goku matawa ine igorete njira ciothe goku thi Begeke yurabara ato awe metagwa air hostess airetu makaja kuringika no mwagitengera na wari menene wa cabin crew agitengera nginya kwa pilot akira pilot ni twathira ndege iyo ile nyoka na nyoka ici ni gutunina athino bu marauga ciana ikereragira manyina igothokanire pilot ake radio call akihora thi kigandaga ni yura nyoka tutoi kihumo giacio Everybody is screaming na nyoka ici ni iragiado na kemotro waira thima kiuga to sori muno tondu wa mbere nyoka icio ne the most poisonous thaini wathi na ne ithu to kenya ithanduko cithia bururi wa roraya no ma ni atenariganire kuhingwo ucio ni ugwati munene pilot ya kiuga hoera I ground kiwanja kira ikiomba toge safe mioyo ya aria nguite akemwira reke ndage kemwe ni ngugwita gutire kendo kenene ta ndage kawe mwe mwena nyoka No ora kula wetra deke mono wa kwera nyokeyo ni most poisonous they ni wathi na niwe wekerire
na arakora hetage kemwe pilot no aratwara ndege ndorwo na ndege kanyinge taicio ndege no arathipu no araguo ndege kemwe ngeke thimwe gicoka ayekuga oke ayikope yu akerore ure ah ne tuana ore ogweka dokoba akuga ndaga koba na onatareke chekero thikereria ndaga kwira ndakuga nganyoka ngakei eh nyoka isi kitu ndogwa ne eh he tigano guo listen to what I'm telling you ndoroba kamoria kulingana na attitude era obuketa weke ara ha ikiwa tu magana matatu kero abata iguru akamora drabata tena nyoka abata we tiga muchene aba akamora akamoria le weke de giri akamora babata akamora hado auchira nyumbe urachira nyabata tena nyoka nathi akero dakora babata na iguru drakwira babata akegusha rota akababatia akamoria le weke da giri komira igere kamora ne oguri horera ko be fiti giri komira igere le horera le no were adwaku acho cabin crew mokani nyoka isio ciothe tondo ciakinya haitio nego kega ikegaga itrodo ikega itrimodo ikeroma sicho ke idadoko na muhike le ginyathi manyitaga petho oguo mathakage nayo ne athongo matire thithi makoya black mamba magaikaneria ikonjagwo ginya ciana inyekagereria nyina nyoka igecokio ithando kontu ne itukire nabu ne itukire nabu ne odo attitude thena waku ne hari othakagira muthako waku ababatia attitude ababatia attitude nyoka iri oraumira nacio 2016 utahiketa ithando ko ne ikwanjia gutamba nyoka iri otana hika ithando ko keroga 2016 ne ikwanjia gukinyira aratora re amuraniria na last month ne mekwanjia gukwarerera mundu muratu ire ndugu nake muratigana wiki iyo ne nyoka egukurumirira na wenda gutweka muhotani re raise your attitude I say raise your attitude the snake will become nab come on tell your neighbor nab ehadogo kinya mathena ma 2016 matweke nab aria makwaragira na ndu amucange matweke na ndu mwatiganira wenda kuhikia kana wenda gukuhikia na no akurumago na riu atweke na nyokayo the jai that doko in your life wa baba tane gotweka na ndauga nyoka oyo the nyoka ya morimo wa the nyoka ya irumio cio the wa baba tia attitude nyokayo ne gotweka na akorono ya Jesu ndauma haha ndenyajia gucenjia attitude na yonyoka ne tuorano mawaga gucenjia attitude you are in danger Jehova nyonia njira ciaku ndecimenye ona cio ikero ciaku ri ndeimenye Jehova romuonia njira ciake rogama na maguru maku stand on your feet dikoda aini moine tarikine moinaga mukaga kwihoera adagoda meke odo no ahuria gita tondo no ahoena kanua gita kihuraga.